Cukuru-inĩ wa mũthingi wa Tandare kaunti-inĩ ya Laikipia riuma ihinda rĩa gũtigĩrĩra arutwo matikanariganĩrwo nĩ mĩaka 8 ĩrĩa makoretwo cukuru-inĩ wa mũthingi. Mbica ici igũtũra irĩ kĩririkano na nĩyo njĩra ĩrĩa macagũrire gũkũngũĩra kũrĩkia kĩgeranio, no mbere yao marĩ na matanya makĩrĩa merĩgĩrĩire thutha wa moimĩrĩra. Kĩgeranio gĩtirarĩ kĩritũ no kĩrarĩ kĩega. Ndĩrerĩgĩrĩra kũgĩa marks 350. Ndĩrauga gũgatuĩka surgeon. Kĩgeranio gĩtirarĩ kĩritũ na no kwĩna kĩngĩ kĩrarĩ kĩritũ. Ndĩrerĩgĩrĩire kũhetũka na thiĩ secondary ĩrĩa njega biũ. Kaunti-inĩ ya Nakuru arutwo a cukuru wa Kenyatta moima na ihinda rĩa mwanya rĩa gũkũngũĩra hamwe na arutani ao na marĩ na ngatho kuona arutwo arĩa othe meyandĩkithirie gwĩka kĩgeranio gĩkĩ nĩ marĩkirie kĩgeranio wega. Exam was very good, it wasn't hard. My expectation is to get good marks to go to my secondary dream school. And I expect when they go home, they will be helpful to their parents. And I also expect each one of them to get a good secondary school. Cukuru-inĩ wa Limuru Township kaunti-inĩ ya Kiambu, arutwo makũngũĩire na nyĩmbo nĩ ũndũ wa ihinda rĩega rĩrĩa makoretwo narĩo hĩndĩ ya kĩgeranio. Marerutanĩirie nĩ mareharĩirie wega mũno, arutani nĩ mamarutĩire wĩra na rĩu nĩ gweterera matokeo. Makĩria ma arutwo milioni 1 nĩo marekire kĩgeranio kĩa mwaka ũyũ gĩa KCPE, kĩgeranio kĩrĩa kĩrekirwo rungu rwa ũgitĩri mũnene. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Jihia.